Igongona-inĩ rĩa kũrugũria ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa korera kaunti-inĩ ya Mandera nĩkuo gavana Mohamed Khalif hamwe na atongoria angĩ monanĩtie kũrarakwo kwao nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri Professor Kindiki kuga aikari a kaunti cia rũgongo rwa bũrũri nĩo makoretwo magĩakĩrĩria tharĩkĩra cia arutani arĩa maumĩte kaunti ingĩ. For some to say that we work with Al-Shabaab and we sympathize with Al-Shabaab is a very unfortunate statement. Two, Al-Shabaab is a global problem. It's not even a regional problem. Whenever an incident happens, 80-70% of the people who either get injured or who die are the locals. So this narrative that has been really overstated is not necessarily the right thing. We are all affected. We have to jointly fight and push them back. And we appreciate the good work that our security agencies are doing. Mũmbunge mũtumia Hel Hasima arĩ na marũrũ maingĩ augĩte nĩ ũndũ wĩna kĩeha gũkorwo mũingĩ wa rũgongo rwa bũrũri ũgĩkuithio mũrigo wa tharĩkĩra cia arutani nĩ gũkorwo ciana ciao nĩ cikoretwo ikĩhera nĩ kwaga a kũmathomithia. Actually, that statement is a wake-up call for all of us to ensure that our children are the ones teaching our other children, the generations to come. Because teaching is a profession that is honorable. Locals died in protecting non-locals. Is that true? Several times. In fact, in most villages, the locals are actually protecting the non-locals. And non-locals are not only teachers. Marauga kũrĩ na andũ marakungia wara ũhoro-inĩ wa ũhagũku wa ũgitĩri gwetha namba cia wandĩkani wa TSC no marĩkia kũheo wĩra makahũthĩra kĩgwatio gĩa tharĩkĩra cia wĩkinaĩ gũthamĩra kũndũ kũngĩ na gũtiga thukuru ciao na thĩna wa arutani. People who have made sure that northern region become a recruitment bureau for some of the people from other parts of the country. Kazi yao kuhakikisha wamepata TSC number, the following day ni security ni mbaya. Bona mlitafuta mara ya kwanza kama security ni mbaya. Manyitĩrĩirie atĩ aikari a Mandera nĩ endi thayũ na thengia wa arutani nĩ maikaranĩtie wega na aruti a wĩra kuma honge ingĩ arĩa ti a gũciarĩrwo gũkũ matarĩ na thĩna o wothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.